Mashabeki a Ken Wakuraya nimeyumiria na njĩra nene kumumiriria thutha wa Ken gũcia ndeto ciĩgiĩ gũbutwo wĩra kwa Inooro TV before gũtarĩria ndeto makĩria. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo ũkamũkĩra video citũ. Ken Wakuraya gwa kahinda rĩu ndakoretwo agĩthoma mohoro ma Inooro hwainĩ, mohoro marĩa Ken marathomaga na Njambi wa Njaũ. Na kũringana na Ken, he did not quit wĩra wake kũrĩa kwa Inooro TV, but kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũtarakenagio nĩ wĩra wake na arakorwo agĩbanga mĩbango ya kũmũnyamaria, na nĩkĩo ataronekana agĩthoma mohoro. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Ken Wakuraya arekereria, ndũmĩrĩri ya maithori, na ĩrĩa ĩronania ena ruo rũnene ngoro nĩ ũndũ wa marĩa mamũhanĩkĩire, akiuga atĩ mũndũ agũbutaga wĩra, but Ngai nowe ũkwandĩkaga na agakũiga o ũũ wega. Na Ken agathiĩ na mbere kwandĩka, he believes kwĩna maũndũ mega mamwetereire mũtũrĩre-inĩ. Man fires, God hires, approves and sustains, better days ahead, inshallah. Na nĩ ũkuona Ken Wakuraya oroho nĩ arekereria screenshot ĩno ĩrĩa ĩronania mũndũ ũcio ũrĩa ũrakorirwo ũkĩmũnyamaria na njĩra ya kũmũbutithia wĩra kũrĩa kwa Inooro TV. Na nĩ akorwo agĩkĩra screenshot ĩno ya mũndũ ũrĩa ũronekana akĩmũruta grupu cia WhatsApp iria ironekana ta irĩ cia wĩra kũrĩa kwao, no ndanakorwo akĩonania rĩtwa rĩu fio fio. Na agĩcokia ciũria cia followers ake arĩa makũmwendagĩra good days ahead, nĩ akorwo agĩconfirm atĩ nĩ ukweli ametoka Inooro TV kabisa, na akĩandĩka na kuga he did not quit, na nĩ gũbutwo arabutithirio wĩra. Akiuga he is a god of many chances, it is well. Na rĩrĩ nĩ thutha wa Diana Kamande gũkorwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra it shall be well, grace of God and God's favor shall speak and break protocol on your behalf, Ken Wakuraya. Na Ken Wakuraya nĩ akorwo agĩcokeria Diana Kamande akĩmwĩra he is a god of many chances and it will be well. Na nĩ ũkuona mashabiki nĩ mathiĩ na mbere na kwendithĩria Ken Wakuraya the very best mũtũrĩre-inĩ. Teresia Nyambura akĩũmĩrĩria Ken, akorwo akĩmũhe story ya akĩona akĩũrĩa aragĩkorirwo agĩte wĩra wake last week juu watu aliona kwamba side hustle yake nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Na nĩ ũkuona nginya celebs ona nĩ makorwo makĩyumĩria na makorwo makĩũmĩrĩria Ken Wakuraya makĩmwĩra maũndũ nĩ makwagĩra tondũ Ngai nĩwe ũheanaga wĩra, he sustains and approves.